Mwathani Jesu arogocwo. The Lord. Kanitha ntukurugama na iguru nigetha twambiriria service itu ya umuthi na rwimbo rwekirwo rwa projectwo tutongoretio ni kwaya. Ngoro yakwa thengerera gitiine kiu giatha tuine rwimbo ruu. Ngoro yakwa thengerera gitiine kiu giatha wenyitie hari Jesu waranerie nake shaitani nĩnĩgeithĩtie mũrigo wa meya kwĩna mbara na guoya Mwathani hurũkia nĩ ũndũ wa ciĩrĩro ciaku nĩngũũka harĩwe ndĩmũritũhĩre ngoro Mwathani hurũkia twĩkagona kĩitho twĩhĩtie harĩwe hotage kwĩra shaitani we nĩ wangwĩrĩire wendo waku nĩ mũnene nĩwetĩkĩrire kwambwo mũtharaba-inĩ nĩguo ngahonoka. Kanitha Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tageithio cio ngimuriganitie mwire karibu katika nyumba ya Bwana. Nogoro ndoe githwairi mwire karibu thiini wa nyumba ya awa. Mwathani arogocwo. Tukwenda kuoya mweke uyu kumugwata ugeni thiini wa service ino muigue mwe haria hagirire nyumba-ini ya Ngai tukimurutira magongona maria mamukenagia tukimuthathaia Ngai ona tukimwambararia ni tondu ni agirire rekei tuhoe. Twina ngatho muno Ngai ithe mwene hinya wothe ni tondu wa gutumenyerera kiumia kiu giothe githirite na riu ningi ni undu wa hinya waku na kihoto giaku kiiganu watuma tukorwo twi muoyo muthenya uyu wa umuthi na ningi wacoka gutugomania thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku nigetha Mwathani tuguthaithe tugukumie na tugukungũire ni tondu wa hinya waku na mwago waku munene Ngai. Twakuhoya Mwathani tukiambiriria service ino ukorwo hamwe na ithuĩ muthamaki mwega. Nitukuhera mehia maitu maria tungikorwo tukwĩhĩtie kiumia kiu giothe githirite na njira ya gwĩciria kuigua Mwathani turekere nigetha mathaithana maitu na mahoya maitu maria tugugutegera muthenya uyu wa umuthi magukinyire wigiti-ini giaku kia unene Ngai. Nitukite Mwathani turi abataru twahoya Mwathani ucemani na mabataro maitu aria arwaru Mwathani witikire kumahutia na hinya waku na guoko gwaku kuria kwina hinya nigetha Mwathani umahonie aria Mwathani makwĩrĩgĩrĩire ni undu wa maundu manene marotungana na maundu macio aria makwĩrĩgĩrĩire ni undu wa ciama uromaringira ciama ciao Ngai aria Mwathani makwĩrĩgĩrĩire ni undu wa hinya mweru maihurie hinya mweru Ngai aria Mwathani mena cioneki Ngai urotuma cihinge thiini wa miturire yao makiria muthenya uyu wa umuthi mokire nigetha makumie ritwa riaku Ngai tugikuinira Mwathani reke ngumo na ugoci igucokerere muthamaki mwega tumurai miromo itu Ngai ona meciria maitu nigetha makurongorerie muthenya uyu wa umuthi nigetha maundu maria mothe tugwika Ngai makugocithie wigiti-ini giaku kia unene na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo giaku Ngai na nĩtũriuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani tukiugaga ti-itherũ nĩtũrathimwo nĩwe ti-itherũ nĩ twĩna thayũ waku ti-itherũ twĩna hinya waku Ngai gĩũke Mwathani nigetha ũikaranie na ithuĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atume atũre
na nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ona ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikana magwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ ngoro iria iheraga na ikamũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, ona ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mwĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Andrews, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Rekei tũikare thĩ. Ndĩmwĩyona wanyona ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ũnjiare rĩngĩ Baba, njĩkĩra Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Ĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega, kana ngamenya wĩ mwega. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciire andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ mathira matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩu cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũohagĩra na matwĩhagia,
na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Tũrũgamĩte ũguo thaburi ya mũthenya. Nĩ tũgũthoma thaburi mũrango wa 64. Thaburi 64. Ngai igua mũgambo wakwa, ũguo ndĩrang'ũang'ũa. Rĩndĩrĩre muoyo wakwa, ndikagũithio nĩ thũ. Kĩhithe, ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya arĩa ekinaĩ. Ndigagĩkorwo nĩ ithogonja rĩa acio mekaga waganu, o acio manorete nĩmĩ ciao na rũhiũ rwa njora, na mĩguĩ yao magakĩmegereka, nayo nĩ ciugo irĩ ũrũrũ, nĩguo maikĩrie mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru, maikaire kũrĩa kwĩhithu. O rĩmwe magakĩmũikĩria na matiĩtigĩre. Nĩmeyũmagĩrĩria nĩguo mageke ũũru ũrĩa menaguo. Ũhoro ũrĩa materetaga nĩ wa wembanĩri wa mĩtego. Makoragia atĩrĩ, ũrĩa ũngĩkĩona nũ? Nĩ gũthugunda mathugundaga maũndũ ma waganu. Ithugunda ritũ tũrĩthugundĩte o kũrĩthugunda, nĩguo macokaga kwĩĩra. Namo meciria ma mũndũ o mũndũ, marĩa ma thĩiniĩ o ma ngoro, marĩkire o kũrĩkĩra. No Ngai-rĩ, kũratha no amarathe arĩo, o rĩmwe mathecwo nĩ mũguĩ. Nĩ kũhingwo makahingwo nĩmĩ ciao o ene ĩmagurũkĩte. Arĩa othe mekũmona magakĩmainĩria mĩtwe, nao andũ a guothe nĩ gwĩtigĩra magetigĩra, na mamerekie wĩko ũcio wĩkĩtwo nĩ Ngai, na gwĩkũranĩra magekũranĩra gĩtũmi kĩa wĩra wake. Mũndũ ũrĩa mũthingu-rĩ, nĩ gũkena arĩkenagĩra Jehova, na egiritagie harĩ we. Arĩa othe arũngĩrĩru ngoro nĩ kwĩraha marĩ irahaga. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe, Mũriũ, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rekei tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria mũrango wa 2. Kĩambĩrĩria mũrango wa 2 kwambĩrĩria o hau 1. Namba cia harĩa kĩanda nĩ namba 6. Kei tũgĩe ngwatanĩro. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka, ona mwaranĩrie
ona mwaranirie wa uingi wothe wakuo. Naguo muthenya wa mugwanja Ngai agikorwo arikitie wira ucio wake arutaga wa umbi. Ningi muthenya o ucio wa mugwanja akihuruka atiganite na wira wake wothe ucio arutite wa umbi. Na riri muthenya ucio wa mugwanja ri Ngai akiurathima akiuamura ni undu muthenya ucio niguo ahurukire agitiga wira wake wothe uria we Ngai arutite wa gutuma indo igie ona wa guciumba. Kiu nikio kihumo kia iguru na gia thi riria ciatumirwo igie kuo o muthenya uria Jehova Ngai ombire thi na iguru. Na hindi yothe ndiakoretwo egite kamuti ona kamwe ga githaka kana gukamera kahuti ga githaka ona kariku. Amu hindi yo Jehova Ngai ndoireirie thi mbura ona gutiari mundu wa kurima mugunda. Na riri no riri ni kibii kiambataga kiumite na thi gikaihugia thi iguru o haria yakinya. Nake Jehova Ngai akiumba mundu na rukungu rwa thi agicoka akimuheherera mihumo yake ya muoyo na marima mainiuru. Nake mundu ucio agituika mundu wi muoyo. Naguo mwena uria riua rirathagira Jehova Ngai agithondeka mugunda muirigire o kuria gwetagwo Edeni na akiuhanda, na niho aigire mundu ucio ombite. Naguo tiri Jehova Ngai agituma umere o wothe wa kwendeka ukionwo na uria mwega wa kuma irio. Naguo muti wa muoyo ukagia o mugunda ucio gatagati, ona muti wa kumenyithania wega ona uru. Na kwari rũĩ ruoimĩte kũu Edeni rwakunĩthĩria mũgũnda ũcio maĩ, na ruo ruoima hau rũkagayanuka rũgatuĩka rwa mĩmero ĩna. Rĩĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere nĩ Pishoni, na ũcio nĩguo ũrigicĩirie bũrũri wothe wa Havila kũrĩa gwĩ thahabu, nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningi kũu no kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo bedora na mũthemba wa ihiga rĩrĩa wĩtagwo onigithi. Na rĩĩtwa rĩa rũĩ rwa kerĩ nĩ Giboni, na rũu nĩruo rũrigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩĩtwa rĩa rũĩ rwa gatatũ nĩ Hidekela, na rũĩ rũu nĩruo rũgereirio mbari ya bũrũri wa Ashuri. Na rũĩ rwa kana nĩ rũĩ rwa Farati. Nake Jehova Ngai agitwara mundu ucio ombite akimũiga mũgũnda ucio arĩ kũu Edeni arutage wĩra na aikaragie. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ nĩ ũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithĩria wega ona ũru ndũkanaũrĩe, nĩgũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Kwaya nĩgai Ngai rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. Tũrũgame na igũrũ. Kwaya mũinĩre Ngai rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũigue kiugo gĩa kerĩ na ihenya.
kũngania Ngai tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you wanakwaya, tũigue tũgũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 28. Tũkwambĩrĩria hau thĩinĩ mũhari wa 17. Namba cia kuona narua nĩ 1272. 1272. Atũmwo 28:17. Na gũgĩkinya atĩrĩ, matukũ matatũ mathira, agĩĩta arĩa marĩ atongoria a Ayahudi macemanie nake. Na marĩkia kũgomana akĩmera atĩrĩ, ariũ a ithe witũ, niĩ-rĩ, ona gwatuĩka gũtirĩ ũndũ mũũru ndekĩte andũ a rũrĩrĩ rwitũ, ona kana wa kũregana na irĩra cia maithe maitũ, nĩndaneanirwo kũrĩ Aroma, ngĩrutwo Jerusalem ndĩ muohe. Na marĩkia gũtuĩria ũhoro wakwa, makĩenda kũndekia nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ wa gũtũma njũragwo. No rĩrĩa Ayahudi makararirie ituĩro rĩu, ngĩigua atĩ no nginya njokie ciira riko, ũgacirwo nĩ Kaisari. Endeti atĩ ndarĩ na ũndũ wa gũthitakĩra andũ a rũrĩrĩ rwakwa naguo. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire ndĩmũthaithe mũke tuonane na twaranĩrie. Nĩ gũkorwo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩtũire kĩrĩgagĩrĩrwo nĩ Aisiraeli, no kĩo gĩtũmĩte njikare ndĩ muohe na mĩnyororo ũyũ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ tuona marũa moimĩte Judea mena ũhoro waku, ona kana hagĩũka gũkũ mũndũ ona ũmwe wa ariũ a ithe witũ atũhe ũhoro waku kana agũcuke. No rĩrĩ, tũkwenda kũigua harĩ we ũrĩa ũgwĩciria. Tondũ ha ũhoro wa thiritũ ĩyo, nĩ tũĩ atĩ nĩ thahagĩrĩrio kũndũ guothe. Nao marĩkia gwathana gĩathĩ nake, magĩũka gĩkundi kĩnene kũrĩ we, handũ harĩa aikaraga. Agĩgĩtinda kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ
akĩmataũragĩra ũrutani ũcio, akamoimbũragĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akĩmaringagĩrĩria metĩkie ũhoro wa Jesũ, akĩheanaga ihoto ciumĩte watho-inĩ wa Musa ona mabuku ma anabii. Na amwe wao magĩtĩkia mohoro marĩa maheanirwo, na amwe makĩaga gwĩtĩkia. Na rĩrĩa magire kũiguanĩra ũhoro ũcio o ene, magĩthiĩ. Paũlũ arĩkia kũmahe ũhoro ũyũ ũmwe atĩrĩ, ti-itherũ ũhoro ũrĩa Roho Mũtheru arĩirie maithe manyu na kanua ka Isaia warĩ wa ma, rĩrĩa oigire atĩrĩ, thiĩi kũrĩ andũ aya ũkamere atĩrĩ, kũigua nĩ mũkaiguaga na mũtikanamenya ũndũ, na kuona nĩ mũkonaga ona mũtikanakuũke. Nĩ ũndũ ngoro cia andũ aya nĩ ngingitaru na matũ mao nĩ nginini. Ningĩ maitho mao nĩ mamahingĩte, matikae kuona na maitho, kana maigue na matũ, na mamenye na ngoro, macoke magarũrũke, na niĩ ndĩmahonie. Tondũ ũcio-rĩ, menyai atĩ ũhoro ũyũ wa Ngai wa kũhonokania nĩ ũtũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa a ndũrĩrĩ ingĩ, nao nĩ mariugaga. Na arĩkia kwaria ũguo, Ayahudi magĩthiĩra, magĩkararanagia mũno o ene. Nake Paũlũ agĩikara mĩaka 2 mĩgima nyũmba ĩrĩa akomborete we mwene. Na andũ arĩa othe mathiaga kũrĩ we akametĩkagĩria matonye, akamahunjagĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akamarutaga maũndũ ma Mwathani Jesũ Kristo omĩrĩirie mũno, hatarĩ mũndũ ũngĩmũgiria. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mũtharaba-inĩ kamũkũri nĩho ndahoi honokio, akĩhonokia mũnyendi ũcio mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, akĩhonokia mwaka ũcio mũrũ wa Ngai. Kanitha nĩ tũkũnyitanĩra na Kristiano othe nĩgetha twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirĩrĩrie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rice gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Wenda maũndũ mega ambata
ta kere maiguru kunikuo maudu mega monekaga mothe kere maine nikuo kuhoya kere maine niuthie witheretie kere maine nikwiturura mbere ya Ngai mwene hinya. Ĩno nĩ ũthara mũthenya wa kiumia wa ĩtandatũ thutha wa ũtatũ, page 55. Ngai we wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega makĩrĩte kũmenya kwa andũ, itĩrĩria ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyire ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩrirĩria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua itũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũkĩrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ ona kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Praise be to God. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũgũthiĩ mbere ya Ngai na njĩra ya kũgoca, na nĩ tũĩ oro wega atĩ Ngai arĩaga kĩgoco gĩake, kana tiguo-ĩ? Na koguo please ũkĩrai mwĩtĩkĩre gũkĩra na igũrũ nĩgetha twambararie Ngai, tũgoce Ngai nĩgetha atũrathime. Mĩgambo itũ, mĩĩrĩ itũ, ngoro citũ, ciĩga citũ cimũgocithie gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Praise be to God. Aya, nĩ mũkuga amen? Mwathani arogocwo. Kaĩ heho ĩingĩhire? Twĩre ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Ĩni, amen. Mwathani agocwo. Nĩ mũraigua heho tani? Mwathani agocwo. Hũrai ihe cianyu. Ngũina rwĩmbo rwa gũtooria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩkĩo kĩheo agĩte akĩmũrĩte, nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njũkĩte rĩ mbere yake ndongĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. nĩandũĩrĩire Mwathani, Nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Niĩ njũkĩte rĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. ũcio nĩwe ngũtũũrĩra, Tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Aigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega, kĩambĩrĩria na mũico wa gwetha thĩ ĩno. Ĩni nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ mwega. nĩandũĩrĩire Mwathani, Nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na
gocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Tũkainia thũmbĩ matu-inĩ, tũkainia thũmbĩ matu-inĩ, tũkainia thũmbĩ matu-inĩ, tũkainia thũmbĩ matu-inĩ, tũkamenyagio matu-inĩ, tũkamenyagio matu-inĩ, tũkamenyagio matu-inĩ, tũkamenyagio matu-inĩ, tũkarogaga matu-inĩ, tũkarogaga matu-inĩ, tũkarogaga matu-inĩ, tũkarogaga matu-inĩ, matu-inĩ, karogago matu-inĩ, tũkaroga matu-inĩ, karogago matu-inĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania, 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 Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wambarario wĩ wa magegania, wambarario wĩ wa magegania. Ũrũgĩrwo wĩ wa magegania, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania. Ngai wambarario wĩ wa magegania, wambarario wĩ wa magegania, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania, wĩnyihĩrio wĩ wa magegania, wĩnyihĩrio wĩ wa magegania, wĩnyihĩrio wĩ wa magegania. Rĩu tumĩte iria-inĩ tu, mathĩna mathiĩte gũthira, ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa nderu, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wayo, nacio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, nacio cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wayo, gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa nderu, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wayo, nacio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wayo, gocai Mwathani wa nderu, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wayo. Na rĩu ndĩ mũgeni ndarete
bũrũri wa ũkombo ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya mũnene wa ita ũnyitĩte hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte wanakorwo nĩ werũ niĩ ndikawona tondũ ithima cia maaĩ nacio ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ ithima cia maaĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani nĩngahotana tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova ũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova ũnene wa ita ũnyitĩte nderagwo ndingĩtoria nderagwo ndĩ watũ tũnyeti akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana gũcoka akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya naguo ĩ mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte ikĩrĩria rĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha mbere ya Ngai nĩgetha twambararie Ngai nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha
Dikiore muiguada Doga Zotige Thank you for palitendo watu wako Nega wako kwa mati Tunakushukuru, tunakuinua kwa wema wako na fadhili zako Pokea sifa maana wewe ndiye Mungu Asante kwa kuwa nasi hiyo wiki yote Amen, Lord, we worship you. Toko paradia ngai Wega mwathani ni tondu wa mwekeo kiwatoe Getha twitware mbere yaku Ngai tukirehe mabataro maitu na kuri we mwathani Mukirangu mukirogoci ni tondu ciothe ni ciaku we mwathani Lord, we worship you, we honor you, we bless your holy name Tumbararia ritwa riaku Ngai Roho waku mutheru, Roho waku mutheru Oke nigetha thiũrũrũke, oke nigetha tũiyũrĩrĩre, oke nigetha twarĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We worship you, we love you. Nĩ wega rekei tũkireki mbere ya Ngai, tondũ nĩ wega rĩmwe ona gũthikĩrĩria Ngai agĩtwarĩria. Nĩ ũheanĩte mabataro maku, no ũrathiĩ na mbere kũmaheana. We utanagia na mweke wa kwĩra ũndũ Ngai kira mbere yake ũkĩririkana kũrĩa akũrutĩte no ũkĩririkana harĩa agũkinyĩtie wĩcirie irathimo kĩmwe gwa kĩmwe iria akwĩkĩire twĩ gatagatĩ ka mwaka nĩ agũkĩrĩtie ikĩro nyingĩ mwaka ũcio kana nuthu ya mwaka ũcio Kwe maũndũ maingĩ mũno agwĩkĩire we ta macũthĩrĩrie ta matare ikĩro nyingĩ agũkĩrĩtie wĩre Ngai nĩ wega ona tũkĩharĩria gũka mbere ya Ngai na ngatho na igongona rĩa ngatho menya atĩ nĩ agwĩkĩire maũndũ manene na maingĩ manene na magoro ona kĩheo kĩa muoyo kĩu akũhete ũgakinyia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ wega Nĩ gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega Kĩrĩria mũgambo wake rĩu agĩkwarĩria nĩ tondũ wa kĩnuthu gĩkĩ kĩngĩ kĩa mwaka nĩ harĩirie gũgũtongoria nĩ harĩirie gũgwĩkĩra maũndũ manene nĩ harĩirie kũigua mahoya maku nĩ harĩirie gũkũhingĩria mahoya marĩa wanamũhoya Tigũkorwo gwa tũhũ Mwathani twagũthaitha ũigue mahoya maitũ na mathaithana maitũ Mwathani twĩ gatagatĩ ka mwaka cũthĩrĩria maithori marĩa manarĩrwo wĩtĩkĩre gũtũgiria Ngai cũthĩrĩria maruo marĩa hihi twanagerera Ngai wĩtĩkĩre gũtwehereria na gũtũninĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo harĩa Mwathani tũhatĩte nuthu wa mwaka ũcio Ngai ĩtĩkĩra gũtũhatũra nĩ tondũ we wĩ Ngai Harĩa Mwathani tũkinyĩte mũthia witũ na mũico witũ Mwathani ĩtĩkĩra Mwathani gũtwambararia rĩngĩ na gũtũhe hinya mwerũ Ngai nĩ tondũ wa harĩa hatigarĩte mwaka ũyũ tũhe hinya mwerũ tũhe hinya mwerũ tũhe hinya mwerũ tũhe ũguũrio mwerũ Ngai tũhe kĩyo kĩngĩ mwaka ũyũ Ngai tũhe gũkwenda makĩria mwaka ũyũ Ngai tũhe kĩyo gĩa gũtungata mwaka ũyũ Ngai ũtigarĩte na mĩeri ĩno ĩtigarĩte mwaka ũyũ Ngai tũtongorie mũthamaki mwega tũtongorie Mwathani mwega twĩke wega nĩ tondũ we wĩ Ngai tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ matũ maku matirĩ njika atĩ no maremwo nĩ kũigua makaya maitũ na kĩrĩro gitũ na mahoya maitũ maitho maku Ngai matirĩ njereri maremwo nĩ gũtuona Ngai nĩ ũratuona nĩ ũrona maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera na nĩ ũrona Mwathani harĩa tũhatĩte nĩgetha tũhatũre mũthamaki mwega Mwathani nĩ ũrona ciana citũ harĩa cikĩtio nĩ ngoma nĩgetha marute irima-inĩ rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo irima rĩa nyota wa njohi na ndawa cia kũrebia Mwathani wĩna hinya wa kũmahatũra kũu Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ũrona harĩa bũrũri witũ ũikĩtio nĩ ngoma wĩna hinya wa kũruta bũrũri witũ irima-inĩ rĩu na mũtego-inĩ ũcio Ngai
nigetha uredeem bũrũri witũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mungu wetu, komboa nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Niũrona harĩa kanitha ũhatĩrĩirio nĩ ngoma na ũkagomerwo nĩ maũndũ ma thĩĩno Ngai. Mwathani, honokia kanitha waku Ngai. Revive your church, oh Lord, in the name of Jesus. Honokia kanitha waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Ngai, twetega moko-inĩ maku na mathaithana maitũ na mahoya maitũ, twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio mwe atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega. Itana guoko ndũgamia wega nĩguo andũ marũgame matinĩro maikare thĩ. Nyaũndũ mathĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani werire Samweli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Maratakwo arĩa twendaine hamwe na ciari akwa, kwĩndĩngĩũka mandiganĩrie, nowe ndũkandiga. Nĩ wega Mwathani werire Samweli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Hĩndĩ ya thĩĩno na ya maithori ũrokĩgocagwo, rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrogĩgũmagio. Nĩ wega Mwathani Ngai werire Samweli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai maratwĩra thĩinĩ wa Kolosai 3:23 twĩkae maũndũ mothe tũgĩka tondũ wa Mwathani, nĩ ũndũ tũtigeke nĩ ũndũ wa mũndũ, nĩ ũndũ tweka thĩinĩ wa Mwathani kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro na ũhotani. Tũgĩũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwara hamwe na ithuĩ mweri ũcio wa gatandatũ, na rĩu atũrehete thikũ 12 cia mweri wa mũgwanja. Tũgĩũkĩte gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ atwanĩte ithuĩ nuthu wa mwaka wa 2026. Ti hinya witũ, ti ũhoti witũ, no nĩ hinya wa Ngai. Ngai agĩtũrathime tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa gũcokia ngatho, tũkĩharĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ti itherũ kwĩna aingĩ mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ na matinawona, no ni nawe Ngai atũhe, koguo tũkĩmũcokerie ngatho. Thaburi ya 126, Psalms 146. Goca Jehova, ngoro yakwa no kĩgoce Jehova. Gũtũra ngumagia Jehova hingo ciothe rĩa yothe gũikara ndĩ muoyo. Ngai wakwa ndĩrĩmũkumagia na ndĩmũgocage rĩrĩa rĩothe ndĩrĩkoragwo ndĩrĩ oho. Tiga kwĩhoka nene ona kana mwana wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhonokio. Mũhũmũ yake nĩ kũmuma acoke tĩĩri-inĩ wake, mũthenya ũcio meciria make makora. Gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu
Mundu ya Murungu gukenari ni mundu ya Murungu atuikite giteithio giake na kirigo giake kiriho Jehova Ngai wake uria wombire iguru na thi na iria rinene ona indo ciothe iriri kuo uria uturagia uhoro wa ma wa mindi na mindi uria uturagia aria menyihagia na kihoto uria ningi uheaga aria hutu Jehova akohora aria ohe Jehova atumaga aria tumumu macoke kuona Jehova akomereria aria mamwihokete Jehova niendaga aria athingu Jehova ni amenyagirira ageni mwana wa Goriai na mutumia wa ndigwa niwe manyitagirira na njira ya aria aganu akamitomithia magatoma ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru o toria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na rugatuika hingo ciothe tene na tene amen. Ngai twagutia na twagukumia na twakwambararia twakwa no wagiriire ni undu gutire Ngai ungi tawe ngumo na goci ni ciakuriri no karuni waku we muriithi wa andu aku we murori wa Israeli wotacungaga we otakomaga no otaceragirwo itugutia muno twagukumia ni undu wa wega waku na tha ciaku nyingi twakwambaria Ngai ni undu uturaga wi Ngai andu no magarurukaga no we Ngai ndugarurukaga na woturaga ukenaga ni undu wa andu aku tukwenda guka mbere yaku tugucokeria ngatho ni uria ukoretwo hamwe na ithuĩ kuma twambĩrĩrie mwaka wa 2026 ugitwana ithuĩ January ugitwana ithuĩ February ugitwana ithuĩ March April May na June na rĩu Ngai no watukinyia gatagati ka mweri uyu wa mugwanja ti hinya witu ti uhoti witu twakugatha ni maundu maingi maria mwathani utwikire amwe makoretwo mari arwaru kamahonia amwe Ngai the witu magakorwo mekuraihu muno kamacokereria angi magakorwo merigitwo Ngai ukamarahura Ngai ona angi mwathani o mundu angitua kuga uria mwikire Ngai wi wa magegania ona angi no makwetereire mwathani Jehova na no meteire kuma kuri we tondu nimetikiti we niwe muheani wa indo ciothe tukoretwo githi thabari itiganite cia barabara cia ndege na kushimna iria ingi ciothe Ngai ugakorwo we mugitiri witu mwathani kuri aingi mwathani matari mona accident na ingi ni monete accident no ithuĩ Ngai gutiri undu tugwikite ukahonia marari arwaru magacoka gukena ni uria mekeire ona riu mwathani Ngai the witu wa iguru hinya no hoti ciuma kuri we ni wega waku no tu waku tweteire kuma kuri we mwathani tugithi kuruta igongona ria gucokeria ngatho ti undu wa kwagirira ti undu twina indo no ni undu wa kumenya atiriri Ngai maundu maria mothe turutaga twikaga ni undu waku Ngai tutumeritwa ria kuri gocwo na kanitha waku ndungithi na mbere Ngai gutari no teithio wa mbeca iria ciuma kuri Kristiano aria ohete na nikio mwathani Ngai uturirikanagia tugoka nyumba yaku na gikeno na mwathani o toria mutumia uria wari na tuthendi twiri okire mwathani ekuite wothe na ndathurire mwathani okiuga ati niwe waheana Ngai tuteithia mwathani kuheanaga na hinya witu no hoti witu Ngai nigetha mwathani ukenage twakihotha riu kurwe mwathani witikire utungata riu mwathani tugiuka ha mwathani kigongona-ini giki witikire Ngai kuigua mathaithana maitu na ningi utumurikire no theri waku nigetha mwathani turikie mweri wa mugwanja na tukona mweri wa kanana no tugakura ni wega tukamaririkana aria mena haro mwathani aria mena mathina mwathani na aria maragukaira mwathani ona no ndo utungata uyu witikire Ngai wira uyu twakihotha hari we thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai muriu na Ngai roho mutheru tukigirwo kiondo haria nigetha tukiura tukana na rolls tukihoyagirwo nao aria angi magitutongoragia koina nyumba-ini ya Ngai na niwajikire wega wanyonia mahoya ni wega Ngai ni wega makeria owe waiyorirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nikio ndirikanaga
Mwathani we muigwatha nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho na nĩkĩo mũthamaki mwega tuoka thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩaku Ngai kĩrĩma-inĩ gĩaku harĩa wonanagĩra na andũ aku na gũtirĩ hĩndĩ andũ aku manahaica kĩrĩma maoka gũcaria makaharũrũka ũguo Mwathani twacoka ho mũthamaki mwega nĩ tondũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩho Mwathani ũtwĩragĩra maũndũ mega na nĩho tũrathimagĩra mũthamaki na nĩkĩo mũthamaki mwega tondũ nĩtũkuonete ũtwanĩte na ithuĩ tũgakuona ũgĩtũrathima tũkona ũgĩtũhonia tũkona ũgĩtũhe mwĩhoko tũkona ũgĩtũhingũrĩra njĩra mũthamaki tũkona ũgĩtũthondekera njĩra ona kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩkĩo twaririkana gũka haha Mwathani gũgũcokeria ngatho gũkwĩra nĩ wega Ngai mweri ũcio wothe ũthirĩte mũthamaki mwega nĩtũgereire maũndũ maingĩ mangĩ maritũ mũno mũthamaki nowe nĩtũkuonete Ngai aingĩ nĩũmagirĩtie maithori mũthamaki mwega Ngai ũkamacokeria thayũ mũthamaki mwega Ngai kũrĩa kũragĩte mwĩhoko Mwathani ũgakorwo mũthamaki ũtuĩkĩte mwĩhoko wa andũ aku Ngai Mwathani amũkĩra ngatho ithe wa kĩrĩkanĩro nĩkĩo tuoka haha mũthamaki mwega tũnyitĩte kĩndũ na guoko o gũkwĩra nĩ wega Ngai na rĩu mahinda-inĩ ma mũthamaki mwega tũgũcoka ma mweri ũyũ ũngĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai ĩtĩkĩra gũtũrathima mũthamaki mwega na twakũhoya wĩtĩkĩre o gũtwarana na ithuĩ Ngai nĩ tondũ watũnyita guoko mũthamaki nĩ tũkuona ũhotani waku Ngai tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ nĩ twakũhoya na nĩgetha tũthereme tũgacĩre maũndũ maitũ Mwathani kũrĩa guothe tũrĩ mawĩra-inĩ mĩgũnda-inĩ na maũndũ marĩa mathingĩ mothe ũtũhete mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũtũhanda wega na twatherema mũthamaki mwega nĩ tũrĩgocaga na twambararie rĩtwa rĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia Amen. Amen. Nĩngũraha mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra tuge ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai family ici Ngai ũrocirathimaga ciana ciao Ngai ũrocirathimaga mahiũ mao na biacara ciao Mwathani ũrocitheremia nĩ tondũ we wĩ Ngai wonaga nginya marĩa marĩ hitho-inĩ mũthamaki mwega twakĩmambararia na kũrĩa Mwathani nĩgetha Ngai ũteme njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra ũhingũre mĩrango ĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kĩmarathime nacio ici Ngai makũrutĩra twahoya wĩtĩkĩre gũciamũra nĩ tondũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. Ngai aromũrathima haromwe. Amen. Ngai aromũrathima haromwe kawega mũgĩikara thĩ. Ũndutĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ. Teithie Mwathani tũtikariganĩrwo oro na rĩ gũkwĩraga nĩ wega na rĩu thengio Ngai Ithe witũ nĩ gũtwarana na ithuĩ mweri wothe wetandatũ na rĩu twaingĩra mweri ũyũ wa mũgwanja Mwathani ũtũmenyereire ona kũrĩ na heho Ngai Ithe witũ wega na ũtugi waku igatũkinyĩrĩra kaimagara mũthenya o mũthenya Mwathani na ũgatũrathima ũgatwararamĩria mĩhaka Ngai Ithe witũ na ũgatũhe indo mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga nĩ twagũtĩĩa wega Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa ndungata ici cioka ihiũhĩrĩire Mwathani mbere ya kĩgongona gĩkĩ
na nigetha ũgomane nao na ngoro ciao, na tondũ nĩ mwaka witũ wa gwĩtũma Mwathani, nĩ magĩtũmĩte wĩra-inĩ waku, na ũmũthĩ metũma maturie maru kĩgongona-inĩ, na nigetha ũtuĩke wa kũmarathima Jehova mwega. Thengio Ngai Ithe witũ tondũ nĩ ũmonereirie njĩra iria magĩrĩirwo nĩ kũgera, nawe ũgoka Ngai Ithe witũ ũgatuĩka wa kũmarathima. Rĩu twakĩhoya twarane nao Ngai Ithe witũ mweri wothe ũgũthira, ũmamenyereire no mekĩte wega. Ngai Ithe witũ we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, na no ũrĩtũrĩha Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwĩka. Na rĩu Baba mwega nĩ twagĩgũtĩĩa, na twaiga tũkwenda gũtũũra tũhanaine nawe, tũgĩtwaranaga na Ngai Ithe witũ na tũkĩrutithanagia wĩra nawe, nawe watũrathima tũgokaga tũkoigaga nĩ thank you. Indo iria makĩruta Ngai Ithe witũ thiĩ na mbere na gũciongerera wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndigĩhota gũgũcoke wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mwathani, ici nĩ imwe cia indo iria ũheaga andũ aku, na nĩcio twacire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha igatwarithia wĩra waku na mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma. Wĩtĩkĩre rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio, nawe wambarari na wĩkĩrĩrwo, na andũ aku matikanage nĩ ũndũ wa kũheana. Wĩtĩkĩre Ngai kũmongerera ingĩ nyingĩ nĩgetha monage nyingĩ, na makĩria ũkĩmatwara mweri ũyũ Mwathani wa 7, magĩgoka mweri wa 8 kiumia gĩa kerĩ Mwathani Ngai, magoka mena manja nene mũno nĩ ũndũ Mwathani nĩ ũkũmatuga, nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango, nĩ ũgũtũma Mwathani mathereme nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ meka. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũtanahota kuona kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa gũcokeria ngatho, ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai onake ũmũririkane, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mwathani Ngai akona kĩndũ kĩgũtũma rĩĩtwa rĩaku rĩambarare, na nĩgetha Mwathani onake onagĩre wega waku. Rĩu nĩ twacihaha Mwathani, twacihanda twaci mbegũ, nĩgetha Mwathani ũtuĩke mũtĩ ũgũkũra ũgĩe na maciaro mekũrĩo nĩ andũ na makene. Nĩ ũndũ ciugo ciaku nĩ iratũririkania atĩ ũndũ wothe tũgeka tũgĩke nĩ ũndũ wa Mwathani, no ti ũndũ wa gwĩka nĩ mũndũ. Nĩ ũndũ wothe tũgeka Mwathani nĩ ũgatũma tũgacĩre. Rĩu gĩcio no ciamũre na ũtũme andũ aku matuĩke agũtherema nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai tondũ nĩwe watũmbire. Na Mwathani ũgĩtũtũma ona ũgĩtũiga mũgũnda-inĩ waku nĩgetha tũthiĩ tũgathege na tũũrore. Tũma Ngai Ithe witũ wa igũrũ na ũtware kiugo kĩa mweri ũkĩratũririkania ũhoro wa kũmenyerera maicikaro tũikaraga, ũhoro wa kũmenyerera mĩĩrĩ itũ ona kũruta wĩra, nĩgetha rĩu Mwathani ũtũtũme tũkarute wĩra, tũkongerere Mwathani ũtheremu thĩinĩ wa matũũra maitũ na mawĩra marĩa tũrutaga. Tuonage wega waku na ũtugi waku, nĩgetha Mwathani tuonage citũ cia gũtũigana, tuonage cia arata aitũ na tuonage cia wĩra waku Ngai ũrĩa Mwathani ũtwĩtĩte na ũgatũtua aramati aguo, na nĩgetha Mwathani indo citũ na iria ũtũhete nĩ ciaku, tũcirutithagie wĩra wa gũtũma tũgocithie rĩĩtwa rĩaku. Na rĩu Ngai ũcio aromũhe wega wake na ũtugi wake, aromũtongoria matukũ matigara ma mweri wa 7. Ngai ũcio aromũtongoria mũgakinya mweri wa 8, na rĩrĩa tũgoka haha ithuothe kwĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani ũtwehererie mĩrimũ, ũtwehererie mathĩna, na ũtweherie maũndũ marĩa mangĩgiria tũkwende na tũgũkumie. Na cio ngarariria Mwathani itarĩ na kĩguni Mwathani ũtũme tũcieherere na twĩkage marĩa mothe marĩtũmaga rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Ngai gĩtue moko-inĩ maku ũtũrathime. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, inyuĩ muoka kũmũcokeria ngatho. Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai ũcio aromũtongoria, aromũmenyerera, arotũma mũgĩe na hinya, arotũma muongerereke ũgĩ na atũme maũndũ manyu mongerereke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani aromũrathia. Dumite muthitho wa ngoro thenge
gĩkĩga gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Rĩu tũkũria mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena pila, arĩa mena gĩcunjĩ kĩa retirement moke nĩgetha tũmane moko-inĩ ma Ngai. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena gĩcunjĩ kĩa pila, arĩa mena gĩcunjĩ kĩa retirement ya mũtungatĩri. Kuwe Ngai ĩmakenagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na tũndĩhagia nake kerirĩria gũgũtũkia anane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nawe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ciathengerera kĩgongona gĩkĩ. Mwathani gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha moke marehe icunjĩ ciao cia 10. Maandĩko maku maratũririkania atĩ rĩrĩa tũkatuĩka ehokeku na icunjĩ icio cia 10 nĩ ũgatwehereria memenyi na nĩ ũkarathima wĩra wa moko maitũ. Korwo tuĩka guo Ngai wa kĩrĩkanĩro igũrũ rĩa ndungata ici ciaku ehokeku mokĩte nĩgetha marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kũrĩa angĩ Mwathani mokĩte mena pillars kĩrĩkanĩro marĩire nawe Ngai mwene hinya wothe ũrotuĩka wa gũfulfill wamũrĩkanĩire hamwe nao, tondũ o nĩ matuĩte itua atĩ nĩ mekũrũgama na wĩra waku igũrũ rĩa kũrutaga icunjĩ icio cia pillars thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrokamarĩrĩkana Ngai wa kĩrĩkanĩro na iririkana rĩa mwanya ũromarathima thĩinĩ wa mawĩra mao, mĩciĩ yao na maũndũ marĩa mothe makonainie hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwĩna angĩ Ngai mwene hinya wothe marenda kũrathima ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe ũkĩra mũndũ wa nja hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ng'aragu atĩ ambe arathime ndungata yaku, nake Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake mũtu ndwathirire thĩinĩ wa ndigithũ yake, ona maguta gũtirĩ hĩndĩ mathirire. Awa mũthingu aya Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa gũtua itua atĩ nĩ mekũrathima ndungata yaku, Jehova ũromekĩra maũndũ ma magegania. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtwaranaga na ndungata yaku, wega ũrĩa ũtwaranaga na ndungata yaku ũrotwaranaga hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya othe Mwathani twakĩmatega moko-inĩ maku nĩgetha ũmeke wega na ũmarathime o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria rĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndahoya ndũga tũti watokoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki
rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, korani ngeithi ciakwa kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Mũrĩega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ũguo nĩguo egũtũũra. Kũgatha Ngai mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũnjiga na kĩrĩro kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ mahinda-inĩ maya, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Kaĩ ndĩkĩmũnyite ũgeni, mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni wega o kũrĩa mũndũ oimĩte, tũgĩthiĩ service ĩno na mbere. Ona angĩkorwo kwĩna heho, Ngai nĩ atwĩkĩte wega na agatũhe wendo na agatwĩkĩra hinya tũkahota gũka kanitha-inĩ ũyũ. Twakinya nĩ tũkwenda kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Palace, marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmahe ngeithi na matũgeithie. People, mũgeni kuma nja ya Palace, gũtirĩ na mũgeni na tũkũgatha Ngai o rĩngĩ nĩ ũndũ wa wega wake mũingĩ. Koguo ti na maũndũ maingĩ tũkwaria, no tuge atĩ o ũrĩa tugaga watua kũheana kĩndũ gĩaku nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, ũheane ũkenete nawe wamũkĩre kĩrathimo. Waheana ũkenete noguo kũrathimwo. Tondũ kwĩna mabataro maingĩ ma kanitha ũyũ, tũgakĩmũringĩrĩria kũmũthaitha mũno mwĩtũme nĩgetha maũndũ marĩa me mbere itũ methiĩ ũthii wa na mbere wa kanitha ũyũ mathiĩ makĩhingaga hatarĩ na kĩndũ gĩtagwo handout kana kĩndũ ũkuga nĩ kũraremererwo na twĩkuo. Tũtikaremererwo tondũ mahũthĩro nĩ maingĩ mũno na mabataro maingĩ mũno ma mbeca, mũthiĩ mũkĩheanaga na wendo, nacio mbeca icio ikaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na ithuĩ tuoka kanitha ũyũ tũgaikara twĩkeneire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩtwo. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Kaĩ twĩte secretary, tuna secretary mwerũ no ti mwerũ ũthiũ. Ngai amũrathime. Thank you. Asante sana. Mwathani arogocwo. Inaga irwĩmbo hanini njuke. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ noguo magathakara manage make. Thank you poreni. Mabuku nĩ maingĩ nyuma namo ndakua rĩrĩa rĩtarĩ rĩo, no Jesũ nĩ mwega. Wa mbere toguo chairman atũgwetera, nĩngwaria ũhoro wa mũtungatĩri witũ makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa tũrongoreirie wa retirement. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aingĩ aitũ nĩ ũndũ wa kuoya kandi na gwĩtĩkĩra gũcicokia, na iheo icio nĩ tũciamũkĩrĩte na ngatho mũno. No tũgakĩona atĩ kũringana na namba itũ na kũringana na kandi iria twacabithĩtie, tũrĩona kandi citayoetwo. Kandi icio nĩ citũ, mũtungatĩri-inĩ witũ nĩwe twĩnake mahinda maya agĩtũtungata, na nĩ wega tũgakĩmũhe kĩheo kĩa mwanya na kĩheo kĩrĩa gũtũũra aririkanaga, na makĩria kĩheo kĩrĩa gĩgũtũma wĩra wa Ngai ũgacĩre na rĩtwa rĩake rĩgocwo. Koguo nĩ wega rĩrĩa tũtoete kandi twĩtĩkĩre gũcioya. Mũndũ ũtoete oe no oe gwĩ people kana athuri a kanitha, na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, kiumia gĩkĩ tũrorete kĩa mweri 19 tũgakorwo na service ya Holy Communion ya ngwatanĩro theru
koguo twĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Naguo mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja nĩ tũgakorwo tũkiugĩra our former evangelist Winnie Kinuthia farewell. Nĩtwo tũmũririkane Winnie, tũtirĩ twamũhe farewell nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa tũtungatire naguo mahinda marĩa arĩ gũkũ, na koguo mweri 26 July tũgakĩũrio na gĩtĩo tũgoka twĩharĩirie tũkamũhe iheo citũ tũkĩmugagĩra kwa heri. Ngwatanĩro citũ tũgũthoma ũũ. Wa mbere, arĩa a Kagondo na Rwaka mũtigathoma nĩ ũndũ kwĩna mathiko mũthenya ũcio, na hau nganyitithanie nĩ atĩ ngwatanĩro ciothe rũciũ cigathiĩ gũthoma kwĩ ũmwe witũ ũcio wĩna macakaya wĩtagwo wa Gĩtaũ wa Saloon. Kĩanjogu mũgathoma kwa Margaret Mũmbi Tisha harĩa Shero. Kuma gwĩkayo nĩ maratũmenyithia head dinner tũkoretwo tũkĩanĩrĩra. Dinner ĩyo ndĩnahota gũthiĩ na mbere, nĩ ĩrarũgamirio o kwa ihinda nginya rĩrĩa magatwĩranĩra rĩngĩ magakorwo mena dinner. Kuma kwĩ Mothers Union tũramenyithio atĩ Wednesday ĩno ya wiki ĩno tũrorete wa gatatũ nĩ magakorwo mena mahoya na kwĩhinga kũrĩa Kabuku Prayer Center kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Atumia othe mũgakĩũrio mũgakĩohora mũthiĩ mũthenya ũcio wa mahoya na kwĩhinga. Gũgakorwo kwĩ mweri 15. Kwaya nĩ muma mũkorwo na dinner fellowship ũmũthĩ, no nĩ ndamenyithio atĩ nĩ ĩtĩrĩtio koguo mũtigũthiĩ. Athuri othe tũrorio tũtithie thutha wa gĩthomo hanini. Ageni arĩa tũngĩkorwo tũrĩ nao na nĩ mekwenda gũtũjoin, na andũ arĩa mangĩenda gũcokio thĩinĩ wa ngwatanĩro theru, angĩkorwo wĩna ũndũ ũcio na kana nĩ ũkwenda kwamũkĩrwo kanitha-inĩ witũ, ũkorio na gĩtĩo wone athuri a kanitha nĩguo ũcoke ũkĩrwo mũtaratara ũrĩa ũthiaga na wonane na mũtungatĩri. No wa mbere nĩ kuonana na athuri a kanitha. Cukuru wa Mũthurwa Girls mena tenda maraheana. Tenda ici nĩ nyingĩ na cirahingwo mweri 20 mweri ũyũ wa mũgwanja. Angĩkorwo nĩ ũkwenda ũhoro ũcio wa tenda, tũgwĩkĩra kĩmenyithia gĩkĩ notice board-inĩ itũ, koguo mũndũ agerere ho andĩke maũndũ marĩa arendekana. Imenyithia cia gĩkuũ cia ikuũ. Kĩa mbere nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Gatimũ Kimani, nĩ mwana wa Francis Kimani na Jane Jerry wa Gĩtaũ wa Saloon. Kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Kiumia mweri 5 mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja rũcinĩ. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ opposite Jowak. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 14 kaburi-inĩ cia Ndenderũ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya, na nĩ ngwĩrĩtwo nĩ tũgũthiĩ twĩta kanitha. Andũ a Gĩthũngũ nĩ mathiĩ keno, no na ithuĩ nĩ tũgũkĩũrio tũthiĩ thaa 8 thaa 9 tũnyitanĩre na family ĩno nĩ ũndũ nĩ mũcirika wa kanitha ũyũ, na ũhoro ũcio tũkĩrĩ naguo. Kĩmenyithia kĩu tũkareherwo nĩ James Ngugi. Ithuĩ family ya Margaret Mũmbi Tisha o hamwe na committee nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Lucy Wanjirũ Nduta, kĩrĩa kĩonekanire bũrũri wa Lebanon. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Ndenderũ Kĩanjogu, Kiambu County, kwa Margaret Mũmbi Tisha kũrigania na Shell Petrol Station. Nĩ tũramũria na gĩtĩo na kũnyitanĩra na ithuĩ mahoya ona ngwatanĩro o mũthenya kwanjia thaa 9 cia mũthenya.
kimeithia kiu tukareherwo ni David Karaja Gicura. O niguo twaheanire iheo citu muthenya wa kiumia mweri 5 wa Mugwanja. Service itu ya mbere ya thaa 1 ya rucini muhothi warĩ ciringi 4,880. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩarĩ ciringi 1,350. Ngatho kũgerera paybill ciarĩ ciringi 2,000. Muhothi kũgerera paybill warĩ ciringi 7,770. Ciothe ciaturanĩrwo gĩthomo kĩa mbere kĩarĩ na ciringi 16,000. Gĩthomo gitu gĩa kerĩ muhothi warĩ ciringi 12,670. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩarĩ ciringi 11,850. Muhothi kũgerera paybill warĩ ciringi 10,650. Nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera paybill kĩarĩ ciringi 8,810. Ciothe gĩthomo gitu gĩa kerĩ kĩarĩ na ciringi 43,880. Kikuyu Service muhothi warĩ ciringi 30,420. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩarĩ ciringi 47,930. Muhothi kũgerera paybill ciarĩ ciringi 3,300. Nayo tithe thĩinĩ wa paybill ciarĩ ciringi 13,160. Ciothe ciaturanĩrwo ciarĩ ciringi 94,810. Sunday school muhothi na 690. Muhothi thĩinĩ wa paybill warĩ ciringi 1,085. Ciothe ciaturanĩrwo ciarĩ ciringi 13,775. Ithabu rĩothe rĩa muthenya ũcio rĩarĩ ciringi 168,565. Gĩtuamba nĩ gwatuĩka nĩ mũgathoma o ũrĩa mũthomaga wa Sarah Wanjirũ Mũhĩa. Sarah Wanjirũ Mũhu. Asanteni sana, mũgĩe na wiki njega na heho ndĩgagĩtũtũme tũkĩhehe thĩinĩ wa Mwathani. Mweri wa 8 tũraharĩrĩria kũgĩa na mĩceni na koguo tũthiĩ na mbere na kũhoera ũhoro ũcio. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Mwaũra nĩ ũndũ wa gũtũthomera maũndũ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Njoi mwĩkĩona nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na makĩria gĩthomo gĩa gĩkũyũ tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ mũkuĩte mũrigo na rĩu mũtigacoke na thutha, na tondũ tũngĩcoka na thutha maũndũ maitũ no mathũke. Kĩrĩa kĩngĩ tũtirĩ twarĩkia mbeca iria twarĩkanĩire nĩ ũndũ wa kabro kwĩ cell groups itarĩ ciarĩkia. Okorwo nĩ twĩkĩrĩte kabro no tukĩrĩ na bata wa mbeca, please cell group iria itakĩrĩkĩtie irĩkie. Andũ nĩ mendaga kũhũthĩra kĩro kĩrĩa kĩnja, tũtirĩ tũrakĩhaka rangi, nĩ tũkwenda gũkĩhaka rangi nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũhũthĩka. Koguo Ngai atũteithie tũtikanoge nĩ gwĩka wega nĩ ũndũ Ngai nĩ arathimaga arĩa mekaga wega. Tũkĩrũgame na igũrũ nĩgetha rĩu tũheo rwĩmbo nĩgetha tũharĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ leader witũ Henry. Tũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 52 ici njerũ ici igũrũ 42 nĩngũigua mũgambo wa Jesũ. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwokozi, nĩkũnjĩta rĩwe
atherie ngoro nĩngũka Jesũ njũke harĩwe theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku ngũka ndĩo mũmocu hinya waku ũhe ngũka ndĩ mwaganu mũno ũngirie kwagana nĩngũka Jesũ njũke harĩwe theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Tũkũgatha rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũka nyũmba-inĩ yaku, na thutha wa gũgũthathaia gũkwambararia ona gwĩka magongona marĩa mothe twĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na ũgatũrathima, rĩu ningĩ nĩ tũkwenda gũikara thĩ nĩgetha warie na ngoro citũ. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre mũgambo waku ũtonye thĩinĩ wa maroho maitũ, na nĩgetha kiugo kĩu kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ na gĩcoke gĩthereme mĩĩrĩ-inĩ itũ ona kũrĩ andũ arĩa angĩ, gĩtuĩke kĩrathimo o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria Area Dini ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame haha. Ũhoro ũcio ndiraũkua oro ũguo na ũhũthũ, tondũ nĩtũĩ nĩ ya mũtungatĩri, na koguo anjĩtĩkĩrĩtie ndũgame haha nĩguo nyihĩte mũno na ngagĩcokia ngatho nyingĩ mũno. Ona no ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ nĩ ngĩtuire itua rĩa gũikara mũciĩ no nĩ wetĩkĩra gũka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Ndikũmũikaria ngũmũhe kiugo kĩa Ngai na ndagĩka nini, na theme ĩrĩa twĩ nayo mweri ũyũ tũraria ũhoro wa mazingira, kazi na afya, kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie, wĩra na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hallelujah. Nĩgetha tũtuĩke akristiano ega, tondũ kũhunjia tokwa kũruta ciugo nĩ kwega gũthiĩ kwĩra andũ, ta rĩu nĩ kũrabangwo na nĩ tũkũbanga ũhoro wa revival na gũthiĩ nja na kwĩra andũ moke kwĩ Jesũ Kristo, tondũ ũguo nĩguo Ngai atwĩrire nĩ atũheire, ũguo nĩguo atwĩrire akiugire twanjĩrĩrie Jerusalem tũcoke tũthiĩ to the uttermost part, twĩre andũ ũhoro ũyũ mwega. No na tũkĩmeraga nĩ mendaga rĩmwe kuona mũkristiano ũrĩa aikarĩte, tondũ kwĩna mũndũ wĩraga ngoro-inĩ ngwa kũhonoka nduĩke ũ aca. Koguo ona mĩtũrĩre itũ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhunjia. Hallelujah. Na tukiaria ũhoro wa mazingira kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie na kũruta wĩra na ũhoro wa kwĩrora mĩĩrĩ itũ, nĩ ũhoro wa gũthathaia Ngai. It is a worship unto God. Gũthathaia Ngai to rĩrĩa tũngĩũka haha tũrehe mahoya, ũcio nĩ ũndũ ũmwe, no rĩrĩa tũkũruta wĩra na kĩo, rĩrĩa tũkũruta wĩra wega nĩ Ngai tũrathathaia, rĩrĩa tũkũrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, rĩrĩa tũgũthondeka environment nĩ Ngai tũragocithia, ona rĩrĩa tũgũkĩrora mĩĩrĩ itũ wega rĩ nĩ Ngai tũreka atĩa. Koguo maũndũ macio nĩ maũndũ makoragwo manyitanĩte me hamwe, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩeheria. Ndũngĩeheria maũndũ marĩa matũrigicĩirie ũeheranĩrie na ũgima witũ wa mwĩrĩ, tondũ kwĩ rĩmwe tũrwaraga tondũ harĩa tũrĩ ti hatheru na hatiikarĩte wega, kana ona rĩmwe tũrwaraga tondũ nĩ twaregire kũruta wĩra, mĩĩrĩ itũ ĩkĩnyitana, tũkĩanjĩrĩria kũgĩa na high blood pressure
tukianjia kugea na maundu mangi mari ari related na mundu gukorwo akiruta wira. Mwathani arogocwo. Reke twambĩrĩrie na ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ atĩ thĩ na igũrũ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩ cia Ngai. Ũngĩthoma Thaburi 24 na kamwari ka mbere ĩrauga thĩ na indo iria ciothe ciĩ kũu thĩ nĩ cia Ngai. Koguo we na niĩ na kĩrĩa gĩothe tũrona gũkũ nĩ kĩa Ngai. No na kũrĩ oro ũguo rĩ, kamwari karĩa tũthomeirwo ka Genesis kana kĩambĩrĩria 2 kamwari ga 15 rĩ, wandĩke handũ nĩ ũgũthiĩ gwĩthomera wega. Karauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai arĩkia ũmbi na nĩ acokire akĩiga mũndũ mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni nĩgetha aũrutĩre wĩra. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ngai agĩkwĩhokera ona thĩ ĩ yake ona we wĩ wake, Ngai nĩ akwĩhokeire thĩ ĩno. Hallelujah. Na akwĩhokeire nĩgetha ũmĩige wega. Handũ hothe ũngĩgathiĩ ũkore hatagĩrĩire kana hataikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire, you have a responsibility ya kũhaiga ũrĩa hagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na maya nĩ maũndũ marĩa tũiguaga na maũndũ marĩa twĩonagĩra na maitho, na no mũndũ ndĩrenda twĩririkanie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩgĩka atĩa nĩgetha tũikare maũndũ marĩa matũrigicĩirie kana kũndũ kũrĩa tũrĩ gũikara gwĩ gũtheru, kana nĩ wĩra-inĩ kana nĩ mũciĩ, o harĩa hothe ũngĩkorwo, ona kana nĩ gũkũ kanitha-inĩ, tũngĩka atĩa? Number 1, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũgĩitangaga takataka oro ũguo. Na nĩ ũru mũno mũkristiano kũruta thuiti agate karatathi o harĩa akinyĩrĩra. There must be a difference. Andũ arĩa angĩ magĩka ũguo, andũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka ũguo wĩ ta mũkristiano. Gwĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo gũsetetwo apart, kana kwĩ bins iria cikoragwo cigĩtwo o handũ. Ũngĩthiĩ kũndũ nĩ ũkoraga hena handũ hagĩrĩirwo nĩ gũikio. Ona no wega gũkĩũragia atĩrĩrĩ, mũikagia takataka kũ, nĩgetha ũgaikia takataka harĩa yagĩrĩire. Hallelujah. Tondũ o ũguo ta kristiano nĩguo kũngĩtũma tũikare in an atmosphere kana thĩinĩ wa environment theru. Na nĩ ngũgatha Ngai tondũ mũbishofu witũ nĩ atĩkĩte an initiative mweri 25 nĩ gũgakorwo na ũhoro hamwe na tũnyitanĩte na county government ya Kiambu. Nĩ gũgakorwo na ũhoro wa gũtheria matũũra maitũ na Kiambu. Mwathani arogocwo. No ngĩgakorwo wĩna opportunity agĩkorwo nĩ ũgakorwo ho na nĩ ũkorwo wĩna hinya nake, nĩ wega kũingĩrana na andũ arĩa angĩ nĩgetha tũcoke tũhote gũtheria maũndũ marĩa kũrĩa tũrigicĩirie, nĩgetha tũikare kũndũ gũtheru. Hallelujah. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Mũndũ ũmwe augire atĩrĩrĩ, watinia mũtĩ ũmwe ũkahanda mĩtĩ igana, ũkahanda mĩtĩ ĩrĩ. No ũhoro nĩ wekĩrĩirwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Wangari Maathai. Na nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, kwahoteka twage gũgĩka maũndũ marĩa Professor ekire, tondũ we nĩ agĩkire to an extent we arĩ in another matũrigicĩirie. No rĩrĩ o hau haku rĩ, ũndũ ũrĩa mũnini ũngĩka ndwĩke nĩgetha tuone environment itũ nĩ njega. Ũndũ wa gatatũ, kũndũ kũrĩa kwĩna njũĩ nĩ ũru mũno kuona atĩ akristiano nĩo monagĩrĩria gĩko njũĩ-inĩ.
o maĩ marĩa tũĩ wega nĩmo makoragwo makĩnyuo kũrĩa marathiĩ. Kwĩna andũ angĩ me kũrĩa kĩanda kũu njũĩ irathiĩ, ũgagĩkora rũĩ rũhana ndaka, rũĩ rũhana kĩrĩa, no tũkĩage gwĩciria ũhoro wa rĩrĩa kwaura na kĩrengĩ ndaka ĩgakĩingĩra maĩ-inĩ. No twĩna responsibility tũtiga kuonereria gĩko njũĩ-inĩ citũ. Mwathani arogocwo. Na ũndũ wa mũico tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ gũtheremia ndeto ĩno ya kũiga environment itũ ĩtheru. Wahota gũkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno, but to sensitize others concerning the same nĩ ũhoro ũmwe wa bata mũno. Kana ona kwĩra andũ aca tigai gwĩka ũguo, tondũ ti ũndũ popular wahota gũtũma rĩngĩ kũgĩa na ngahĩha kana kũgĩa na ũthũ, kana no nĩ wega kũrũgama na kĩhoto harĩa kĩrĩ na kuga aca, rekei twĩke ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũikare kũndũ kwega. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwaria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa wĩra. Wĩra nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno. Ngwandĩkĩte na gĩthũngũ ngauga atĩrĩrĩ, that work is not punishment, but work is polishment. Wĩra ti wa gũkũpanish. Tũĩ andũ meciragia rĩrĩa werwo ũrutwo wĩra rĩu nĩ ta kũherithio, no nĩ rĩtwa ndĩretha. Wĩra ti wa gũkũherithia, no wĩra nĩ wa gũgũtua mũndũ mwega na wa gũgũthakaria, reke njuge ũguo. Na mũndũ ũtekwenda kũruta wĩra nĩ mũndũ ũtekwenda gũikara ũrĩa Ngai endete. Kĩambĩrĩria 2 na kamwari ka 2 kauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Ngai arĩkirie ũmbi wothe rĩ, akĩhurũka mũthenya wa 7. Ahurũkire tondũ nĩ ekĩte atĩa? Nĩ arutĩte wĩra. Ithuĩ rĩrĩa tugaga nĩ twahurũka rĩ, tũhurũkaga tũrutĩte wĩra ũrĩkũ? Ngai ũcio mũtũmbi nĩ mũruti wa wĩra. Na Jesu Kristo akiuga atĩrĩrĩ, atĩ Baba ũrĩa ũndũmĩte gũkũ nĩ mũruti wa wĩra, nĩkĩo naniĩ ndĩraruta wĩra. Koguo Ngai nĩ mũruti wa wĩra, Jesu nĩ mũruti wa wĩra. Ũngĩcoka thĩinĩ wa maandĩko nĩ ũkuona Ibrahimu arĩ we ithe witũ wa wĩtĩkio arĩ mũruti wa wĩra. Isaac arĩ mũruti wa wĩra. Ona amwe arĩa matũtigĩte ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ aruti a wĩra. Ithuĩ tũgũgwĩtũkia ũ angĩkorwo tũtigũtuĩka aruti a wĩra? Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ruta wĩra na kĩo ũocithie Mwathani. Gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Atĩ tũruta wĩra na kĩo ihinda rĩrĩa twĩho na rĩrĩa twĩna hinya. Tũkĩagĩrĩrwo nĩ kũruta wĩra atĩ nĩgetha wĩra ũyũ witũ ũtuĩke ũgĩe na ũmithio. Number 1, nĩ twagĩrĩirwo kũruta wĩra na kĩo. Tũthome ibuku rĩa Thimo 10. Thimo 10. Thome Biblia ĩrĩa ndĩ nayo haha. Thimo 10 na kamwari ka 4 karauga atĩrĩrĩ, ũgũta atĩ kĩ? Ũgũta ũrehagĩra mũndũ thĩna, no kĩo gĩtũmaga mũndũ atonge. Mwathani arogocwo. Tũthome Thimo ĩngĩ, Thimo 22 kana 12 na kamwari ga 29 karauga atĩrĩrĩ, muti wa wĩra wĩkĩo rĩ,
ucio no atuike wa gutwaranaga na muthamaki ti wa gutwaranaga na tumundu o uguo tutari kiene muruti wa wira wikio rekei twikirire kio wire undu uria Ngai aguteithitie gwika wike na kio ndukae kuona ta wi munini muno na ndukawuire urute na kio who knows tokoro hau no ho Ngai egukira mwathani arogocwo undu ucio ngi ni kuruta wira na wihokeku angikorwo ni kwandikwo wandikitwo twika mwihokeku na kuiga mathaa twika mwihokeku na kurora indo cia mukwandiki Maandiko ma Ngai makauga ni hari mundu umwe wari na andu na akimatigira taranda na agithii to ni endaga kuona wihokeku wao ithuĩ twĩhokekete kinya ha ona wĩra ũcio wa kwĩyandĩka we wĩyandĩkĩte rĩ twĩka mwĩhokeku kũrĩ wĩra ũcio waku ti kuga to nĩ kwĩyandĩka wĩyandĩkĩte ũrĩũkĩraga othe iria wecirie gũkĩra na kũruta haleluya twĩka mũndũ mwĩhokeku namba 3 waruta wĩra gĩaga na ihinda rĩa kũhurũka haleluya gĩaga na kahinya gaku ga kũhurũka nĩgetha mwĩrĩ ũcio o ũrĩa tũkuonaine ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ tũraria tondũ tũkwaria ũhoro wa afya nĩgetha mwĩrĩ ũkagĩa na kahinda ga gwĩcokanĩrĩria haleluya nĩgetha kũndũ kũrĩa kũngĩkorwo kwanangĩkĩte ũkanjĩrĩria kũhona ũkanjĩrĩria gũcokereria nĩgetha ũgĩcokereria wĩra-inĩ ũcio ũgakorwo wĩ mũndũ fresh na ũkahota ningĩ gũthiĩ na wĩra na mbere mwathani arogocwo ona Ngai we mwenyewe nĩ agĩire na ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kũhurũka mwathani arogocwo na ũndũ wa mũico kĩrĩa gĩothe kĩkũgwa moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa wĩra waku amba wĩrore we mwenyewe haleluya atwambe wĩke atĩa we mwĩrĩ ũcio toguo ũraruta wĩra ndũkĩambe ũũrore wega wacoka waũrora wega rĩ rora bamĩrĩ yaku wega maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ reke njuge na gĩthũngũ that someone or a believer mũndũ mũhonoku mũkristiano who does not provide for his family is worse than an infidel or an unbeliever ũngĩkorwo wĩ mũkristiano ũtaroraga family yaku tini ndauga nĩ maandĩko sio mimi nimesema ni maandiko utaroraga family yake wega you are worse than an unbeliever kogo kiria wanyita wirore rora family yaku so maundu maria mangi magukonie maria mabataire indo icio ciaku no wanjiririe kumarora mwathani arogocwo haleluya ũndũ wa mũico nĩ ũhoro wa mĩĩrĩ itũ ũgima wa mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ Ngai endete tũkorwo nakĩo mũno ta ũgima wa mwĩrĩ na angĩkorwo hena kĩndũ gĩtũmaga gĩkeno gitũ kĩũre mbeca citũ ciũre ona andũ amwe arĩa twĩtanĩtio hamwe nao more matũrĩre nĩ ũhoro wa ndwari nĩ ũhoro wa gũkorwo twĩna mĩrimũ mwathani arogocwo no ũngĩthoma Johana ibuku rĩa Johana rĩa 3 the third John ti Johana ĩno ya gospel Johana ĩrĩa ĩngĩ ya 3
chapter 1 iguaga atiriri reka tuthome nigetha unyite wega mujitikirie tu tuthome nigetha ona riria tukuhoya tuhoyage twina utauku ati Ngai ndendaga ki andu makirwara ugu mundu wa woka gukwira ati Ngai ni araguticha lesson maundu ta macio tutigane namo. Johana marua ma Johana ma gatatu chapter 1 Johana akauga atiriri murata wakwa nindakuhoera ati maundu mothe makoragwo makwagiriire no koragwo wina ugima wa mwiri amu ninjui ati roho waku ni mwega maundu mothe makwagirire ono ugima waku wa mwiri kwagirira Korintho wa mbere 6:19 na kamuhariga 19:20 kauga atiriri ati ithui turi hekaru cia Mwathani koguo mere no itu ni twagirirwo ni kumirora wega riria watwara mwiri waku uruigu-ini kana maundu mangi matarakenia Ngai ona maria maracoka kuhahama mwiri waku kana afya yaku ugima waku wa mwiri ona ukiyanangaga weri kwa Ngai uri ona mahitia tondu ithuĩ tũtirĩ a ithuĩ enewe no tũrĩ a Ngai tondu ithuĩ twĩ hekaru mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekaru ya Mwathani koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mĩrĩ itũ wega na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩrora wega na njĩra ĩrĩkũ rĩa wega na kũrĩa wega nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo twĩna mũtungatĩri haha agĩtũririkania atĩ kũrĩa wega to nyama hĩndĩ athuri mokĩte othe haha na makĩrwo rĩagai wega tũrĩe wega ona ndarĩ oho tũrĩe wega na kũrĩa wega to nyama indo iria njega ciĩ raithi ona itirĩ goro tondu ũngĩthiĩ haha thoko ũkuona indo ciĩ raithi na nĩ indo njega na nĩcio indo iria Ngai ombire nĩgetha ithondekage mĩrĩ itũ no rĩmwe tũgacirega tũgegĩthondekera indo ingĩ citũ tũtigane na cukari mũingĩ nĩ ũrathukia mĩrĩ itũ tũtigane na nyama nyingĩ nĩ ĩrathukia mĩrĩ itũ wĩrore rĩa wega ũndũ wa kerĩ gĩaga na ũhoro wa gwĩka exercises kana kũrutithia wĩra mwĩrĩ waku na nĩho njugire atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe nĩ manyitanĩte tondũ rĩrĩa ũkũruta wĩra nĩ mwĩrĩ waku ũra exercise no nĩ tũĩ kwĩ mawĩra mamwe matũmaga mũndũ aikare thĩ kahinda karaihu for example ta rĩu mũtwari ũthia wa ngari na nĩ mũndũ ũthiaga kũraihu nĩ aikaraga thĩ kahinda karaihu mũno ona kana mũndũ ũrĩa wĩ ofici-inĩ ũikarĩte thĩ nĩ araruta wĩra no nĩ aikarĩte thĩ kahinda karaihu mũno no nĩ wagĩrĩirwo gũkoragwo wĩna kahinda gaku ga kwĩra atĩrĩrĩ hena tũmazoezi hena kaũndũ ũngĩ onokorwo no gũthiĩ woko kumanagia na hau ũguo kauga nĩ ũgũthiĩ na hau woko ũthiĩ ũtarĩ na ngari onokorwo Ngai nĩ akũrathimĩte nayo nĩkĩ nĩgetha mwĩrĩ waku rĩ ũtige kũnyitana
Indo ni kuri andu mathiaga kwĩ ndagĩtarĩ makerwo rĩu we twagwathĩra gukoragwo ũgĩthiĩ woko steps 10,000 ũkeyathagĩra ũthiĩ na thimũ ũkeyathagĩra steps 10,000 ukamenya kũrĩa ũrĩthiaga. No ndagĩtarĩ ũcio arenda rĩrĩ nĩgetha mwĩrĩ waku ũkũnjũke. Haleluya. Mwĩrĩ waku ũtige gũikara ũguo, tondũ he mĩrimũ ti yothe nĩ ĩmwe. He mĩrimũ yũkaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ tũikaraga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa nĩ ndaimono biũ cikĩrehaga, no kwĩ mĩrimũ ithuĩ tũngĩtĩkĩra gũikara wega no itweherere. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũngĩ na nĩguo wa mũthia, o ũrĩa ngugĩte, gĩaga na kahinda ga kũhurũka. Tondũ he rĩmwe ũngĩkĩruta wĩra mũno ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo burnout. Nĩwe burnout? Nĩ kũruta wĩra ũkaruta wĩra na ti ũru, no rĩu o mwĩrĩ ũcio noguo ũrabatarania nĩgetha ũkaruta wĩra rũciũ. Koguo rĩmwe nĩ ũkũbatara kũgĩaga na kahinda ga kũhurũka. Ũkahurũka ũgacoka ũkagĩa na hinya mwerũ, ũgacoka ũgagĩthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Rekei tũrũgame na igũrũ tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa wega waku wa igũrũ. Tiga nĩwe ũkoretwo ũrĩ mwena witũ ithuĩ tũngĩrĩ kũhoteka. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mweri ũyũ gũtũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ona kũruta wĩra na kĩo, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire na nĩguo wendete we. Ngai witũ nĩ twagũthathaiya ũtuĩke wa gũtũteithia. Tũhe wega waku wa igũrũ nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ maya, tũcenjie mĩikarĩre itũ na mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe nĩ twahoya kwa gũkorwo kwĩna mũndũ ũtaraigua wega mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, akorwo haha kana ona akorwo arĩ kũndũ kũraihu kana ona akorwo arĩ thibitarĩ, Jesũ witũ tambũrũkia guoko gwaku kwega na kwa ũhonio, nĩgetha mũndũ ũcio acokererwo nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengi nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ we nĩ ũbatarĩte ona tũgĩtheremaga mĩena ĩrĩa ĩngĩ ona mĩĩrĩ itũ ĩkorwo ĩ sawa. Ngai witũ, honia andũ acio arwaru. Ciĩga icio itaraigua wega nĩcio tũrarĩria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na kũngĩkorwo kwĩna roho mũũru ũtũmĩte mĩrimũ ĩmwe ĩgĩe, nĩ maroho macio tũraregana namo rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke tũigue wĩira mwerũ Ngai atĩ we nĩ ũhonanagia. Reke tũigue wĩira mwerũ Ngai ũrĩa we wĩkaga. Maandĩko maku maratũririkania hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ makanyitanĩra kana magetĩkanĩria o ũndũ ũrĩa magetĩkanĩria, Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũkahingia. Rĩu haha twĩ makĩria ma andũ erĩ twetĩkanĩria atĩ andũ acio Mwathani marohona, maracoka haha kĩgongona-inĩ kũruta ũira we ũrĩa ũmekĩire, tondũ we wĩ Ngai o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ngai amũrathime. Twarithie wĩra wake na mbere toguo aigire Adamu mũgũnda-inĩ, nĩ wĩra witũ wa kũiga ũthii wa na mbere na njĩra yagĩrĩire. Tũratũririkania atĩ ona andũ angĩ kũhingũragĩra ciwa igathiĩ barabara, na no akristiano magĩ kũhingũragĩrwo mĩciĩ magathiĩ barabara,
no kwa mĩciĩ ya Kristiano Akristiano nĩ akũiga ũtheru. Mwathani atũteithie tũige ũtheru ũrĩa wagĩrĩire mĩciĩ-inĩ itũ, mĩĩrĩ-inĩ itũ na matũũra marĩa Ngai atũhete. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũkĩina rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo. Rwĩmbo namba 310 ici njerũ na ici ngũrũ 243. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi. Reka nĩ tũine rwĩmbo rũu. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa marĩ na ũhinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nĩ mĩawatho wake. Rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga nowe ngakinya igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya igũrũ. Nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩhanda wega njĩra ya muoyo. Niĩ nĩngũmwĩra arĩa mũnyitĩte njĩra ya igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheri. Na inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya kwa Jesũ, mũikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa atheru maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo. Ndagũthaitha mũno wĩrirĩre Kristo na ũmwĩtĩkie. Kahinda nĩ gaka ndũkagũtĩrĩre, amũkĩra Jesũ nĩ agwetereire akũhonokie. Ndagũthaitha mũno wĩrirĩre Kristo na ũmwĩtĩkie. Kahinda nĩ gaka ndũkagũtĩrĩre, amũkĩra Jesũ nĩ agwetereire akũhonokie. Ithe witũ mwega na mũtugi, nĩ ngatho tũgũcokia nĩ tondũ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we. Ici nĩ imwe cia iria mũthamaki ũtũhete, twakĩhoya Ngai mwega ikĩruta wĩra waku ikorwo irathimĩtwo nĩwe. Twĩkariuma na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Gathai Ngai atũ aya inyuĩ thĩ na Afrika, nĩwe mwega nĩagathwo. Ithe mũriũ ona Roho, amen. Kei tũhoe. Ngai mũtũũra muoyo, nĩtwagũtĩa na twagũkumia nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku na ũtugi waku. Ona thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tweka mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ tweka ũtanagũkenia ũtũrekere, ũrĩa tweka wa gũkenia ngumo no ũcigũcokerere. Ũgĩtue moko-inĩ maku rĩu tũtũme tũthiĩ tũkarute wĩra waku mahinda marĩa Mwathani ũgũtũhe nĩgetha tũkagocithie rĩĩtwa rĩaku. Tũkĩtũme Mwathani mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete o mũthenya tũmarute na kĩyo,
nigetha Ngai ithe witũ tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku, na ningĩ Ngai ũtũhe meciria nigetha ona arĩa mekuga gũtirĩ wĩra Mwathani ũmahe ũũgĩ nigetha magĩe na ũndũ ũgũtũma marute wĩra na meyonere mũgate wao mũthenya. Na tondũ Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ waiga mũgũnda-inĩ wa mwĩrire thi agathege na ongerere, na koguo Mwathani gũtirĩ na kĩhoto kĩiganu kĩa mũndũ gĩa kũrũgamia, nĩ ũndũ Ngai nĩ ũtũhete ũũgĩ, tũma tũhũthĩre ũũgĩ ũcio, o toguo twaririkanio ũhoro wa arĩa maheirwo taranda, amwe magĩthiĩ kuonjorithia, no ũcio ũmwe akĩaga gũthiĩ kuonjorithia akĩhitha. Mwathani tũma tũhũthĩre hinya ũcio tũhete, tũkũgocithagie na tũgũkumagie. Twenera moko-inĩ maku kiumia kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ, tũikarie na ũtũmenyere na ũtũgitĩre kwĩ ũũru wothe. Tũkĩkona mũthenya ũngĩ wa kiumia Ngai no tũgagũcokeria ngatho. O rĩngĩ twamaririkana acio arwaru me mathibitarĩ na marĩ mũciĩ, hamwe na arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, hamwe na arĩa marĩ akristiano aitũ, ona arĩa mena kĩeha ta mĩciĩ twerũ Mwathani ĩrĩa tũkonie yerĩ, wĩtĩkĩre Ngai kũririkana families icio, na makĩria na andũ magĩthiĩ kũnyitana hamwe nao Mwathani matuĩke ũteithio wao. Tũhonie ngoro citũ na meciria maitũ nigetha tũikare tũrĩ agima kũna, nigetha tũkũgocithagie hingo ciothe ũgĩũka ũkore andũ meharĩ gũthiĩ gũtũrania hamwe nawe. Rĩu moko-inĩ maku tweneana Mwathani tũkiumagara twarane hamwe na ithuĩ. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana, Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai ũcio aromũmũrĩkĩra njĩra-inĩ cianyu na makinya-inĩ manyu mothe kũrĩa mũkũgera, Ngai ũcio aromũhereria mĩhĩnga yothe. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroge na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi ĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Githei mũkagocithie Ngai wanyu, Ngai ũcio atuĩke ũteithio wanyu. Rwĩmbo rwa kuuma njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ. Rwĩmbo namba 334 njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ tondũ ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ tondũ ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ, no Jesũ arĩ ho, rũgendo nĩ rwega tũtwaranĩte gĩkeno. Aca ĩno ti njĩra hũthũ, aca ĩno ti njĩra hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesũ